Mũgĩkũyũ augaga thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Nĩkĩo njoete mbĩgĩga na ndurumeni yakwa ngorwo ngĩingĩra gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Gĩkambura. Rĩu nake Mwasa ona ũguo rĩ akĩrũga rũgiri akĩoya rĩu nduthi ĩrĩa twarĩ nayo. Twabangĩte rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũkũmĩoha na mũkwa, ona ti kũmĩkua na nduthi, twabangĩte tũkũmĩoha na mũkwa. Rĩu ithuĩ twĩ nduthi igũrũ yathiĩ ũguo rĩ gateng'eranie rĩu na ithuĩ. Rĩu andũ moka rĩu nona rĩu niĩ ndageririe kũmera makĩrega gũthikĩrĩria tondũ na kũu maugaga Mwasi athire Uganda. Mwasi ndathire Uganda direct. Ithuĩ twekĩte ũguo ng'ombe ĩyo ithuĩ ona tũtiamĩiyaga atĩ ithuĩ kũiya twaiyaga. Tondũ rĩu nona nĩguo ndakwĩra korwo nĩ kũiya twaiyaga ithuĩ tũngĩamĩiyire ũtukũ. Ngai akĩũmba mũndũ amũmbaga na akamũhe indo iria ingĩ ciothe, no he kĩndũ kĩmwe ataheaga mũndũ: mũtugo. Mĩtugo ĩrĩa mũndũ ambagĩrĩria kwĩyethera nĩyo yugaga kũrĩa agũcoka arore. Cemania na rũgano rwa mwanake ũmwe ũrĩa wambĩrĩirie mũtugo wa wĩici atakũmenya wĩici nĩ ũkũmũikia macegera. Rũgano rũrũ nĩ rwa mwanake ũgwĩtwo Chege wa Njaba. Hihi nĩ kaũndũ karĩkũ ekire gagĩtũma atonye kũrĩa njera? Ĩno nĩ ndurumeni ya njera-inĩ citũ. Njĩtagwo Simon Kibe, twarana nani ikinya gwa ikinya. Nĩ ndamũgeithia, njĩtagwo ithe wa Nderitũ kana ithe wa Nderitũ man nĩguo andũ aingĩ manjĩtaga gũkũ tondũ kamwana gakwa nĩ gakuhĩ. Njuge gũkũ ndokĩte mwaka wa 1979. 1979 nĩguo ndokire, no ta ũrĩa mũĩ arĩa taumĩte kũrĩa rũgũrũ kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ twendete ũrĩmi mũno. Koguo ndoka gũkũ ngĩona rĩera rĩa kuo ti rĩega rĩa ũrĩmi, koguo ngĩgĩa ũrĩmi 1979, 80, 81, 82, 83 na 84. Rĩu gwakinya 84 nĩguo kwagĩire ng'aragu ĩno kũigua ya 84. Ng'aragu ĩgĩtũhũra biũ na koguo niĩ he mũrata wakwa wanjĩrire na gathĩna we akĩnjĩra tũcenjanie ng'ombe na ndoo ya waru. Biacara cianahũrwo no ndirĩ ndaigua ng'ombe ĩcenjanĩtio na ndoo ya waru. Kang'ombe kau karĩ kahatĩrĩrĩku ko tondũ ngĩkarorithia ũguo maitho nĩ ta karĩraga. Ũngĩenda kũmenya karĩ kahatĩrĩrĩku goka ndambire ngĩthiĩ ngĩkoha hau thome, ngĩkoha na rũrigi rwa iratũ. Ndakoha na rũrigi rwa iratũ nginya ngĩũka ho ndakorire karĩ oho. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ ng'aragu nene mũno tondũ niĩ tuoa waru nĩko twaikagĩria, tuoa waru tũgagaikĩria. Rĩu nginya maĩ ndagĩkagĩra na gababa gaka kanini ka Blue Band. Blue Band gaka mwendagĩrio 40. Ngakanengera ũguo na gatiahotaga kũinamĩrĩria kĩongo ũguo ngagekĩra kanua-inĩ ũũ. Wona? Ithe wa Nderitũ nĩ aratwerethera atĩ ng'aragu yaingĩhĩte ũũ atĩ nginya ng'ombe yake amĩheaga maĩ na silage. Na rĩmwe maĩ nĩ magĩthiaga ũguo makaga biũ, ngona wega nĩ ndĩkagucĩrie na nyamũ ĩno ĩtagwo ĩno ya thibitarĩ ĩtagwo mileage. Silage ti nyamũ ĩno ĩheagwo ng'ombe rĩ? Nĩyo ngwĩciria noyo. Koguo ndakagucagĩria ũguo ngakagucĩria ũguo na nyamũ ĩyo ngagekĩrĩra haha gũtũ. Na rĩu we tondũ ndũĩ science he kĩndũ gĩtagwo ũngĩkĩrĩra ng'ombe kĩrĩa maĩ na silage kanua magũthiĩ kũ? Magũthiĩ nda. No rĩrĩa wamĩkĩrĩra gũtũ maĩ magũka kĩongo. Wĩna maĩ kĩongo ndũngĩhurũka. Koguo maĩ nĩ ma bata, ndauga bata pole. Mũthee Chege nĩ aratũhe njĩra njega ya gũthondeka ng'ombe ya mũthemba ũyũ. Ũhoro ũcio wa ng'ombe ĩyo ya ithe wa Nderitũ njuge niĩ nĩ ndaiguire tondũ ngĩrĩ o njirani na njuge Chege na Mwangi ona nĩ Ngai wamahonokirie tondũ ĩyo ti ng'ombe na ndũkaigua ĩtĩtwo ng'ombe. Nĩkĩ? Tondũ tuoyaga kabogo na ndegwa ici njirũ cigekwo kĩndũ twĩtaga husbandry na ũhoro ũcio ũrabatara itangi inene
ti mabati aca ona maya marakå maya mairå nä kä mani wa matangi å rä a mwendia wa matangi å wana haha onake å ngä må ria nä egå kwä ra rä u å gaikia nyamå icio ciarä kå thä iniä ndwacikia thä iniä wacikia kå thä iniä atä nene aca ti mbogo nene kabogo kanini ukarwa kanini kega kau niko ugubanga niko gatangi kugia ti kanini muno ai kora kaira kau ono ngaiga ate kahiga ugaikirio guo gatingiura gatingimaka kange ndagirite na guku mutitu karute wira ucio ri we yabidire njete athuri ndungithia wika mathiururukirio guo na ni riu njohore na nä kangire ni ngithie kuohora rä gakagucia na kena hinya ko rä u ngä ona rä u haha rä hatirä å ndå å ngä ngä å munya no akä igua tå coke harä a wacikia itangi haha waikia itangi kabogo gaka ndå ngä ohana må kwa nä wethe nyororo å kohe nayo na må korwo må rä erä gaikå rå ke nä getha harä a karä rä kä rio horo rä harä å guo hakorwo na må ndå wä nja eke atä a agucie ndä rauga rä rä å rä a wa igå rå itangä rä tikä rä iriku å rä a wa igå rå rä agucie nyororo nake wä haha thä rä eke atä a kabogo rä u ake atä ane tara kama ni kama anapiga jeki kupiga jeki niguo ria kigucia anapiga jeki kaume iyo riu no twita bottom up nona bottom up bottom up riu ukirikio guo ng'ombe ria igaciarwo hau ndigakorwo i ng'ombe itahana ng'ombe na nĩyo rĩu ĩyo yarĩ ya Wandĩritũ. Thutha wa ng'aragu ya mwaka ũmwe nĩguo thirikari yacokire ĩkĩrehe ũteithio wayo. 1985 nĩguo thirikari yarehire kĩndũ gĩtagwo relief food nĩ irio icio iguaga cia gathirikari kamũtu keho getagwo gathirikari. Koguo thirikari yarehe kamũtu kau twarugaga kima nĩnderaga nyina wa Nderitu akaruma kenyũ agaikĩria kagombe karĩa na kagombe kau nĩ kambirie kuma hĩndĩ ĩyo gũcenjia akĩambĩrĩria kũhana gakũgĩa riri nĩndĩraririkana ithe wa Nderitu arerethera ndurumeni citũ atĩ we he hĩndĩ ateithĩrĩirie ng'ombe yake ndĩkahurũke. Rĩu hwainĩ ũmwe nyina wa Nderitu nĩagĩgatarire capa ũrĩa akĩmenyerete agatara agĩthiĩ ũguo agĩkenyũrĩra kĩenyũ kĩa ngima agĩgaikĩria. He ũndũ ũngĩikĩria ng'ombe mahuti kana ũikĩrie ngima kana ũikĩrie mĩrĩo ũikie ũguo na matharaũ ng'ombe ĩyo ĩgĩe na bunjo nawe. Rĩu koguo aikirie ngima ũguo gakĩmĩndaki ĩgĩtonya kanua yatonya kanua na ndatindanĩre na agĩtonya nyũmba. Rĩu niĩ ndĩ nyũmba rĩ ndaigua ng'ombe ĩkiuga ngiuma nja ngarore nĩkĩ nyina wa Nderitu ona ndarĩ na shughuli ang'ethetie riko atĩ nĩ gũtũnganĩria atũnganĩri gĩtheri. Ngiuma rĩ ndĩrakora kagombe kang'ang'atharĩte o gaikarĩte ngingo ũũ kumbe ngima ĩhatire haha ngingo-inĩ haha nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa encyclopedia ya haha niĩ ngĩrigwo ng'ombe nĩ gũgĩkua ndĩroreire ngĩthiĩ ngĩmĩnyita ngingo ngĩambia kũmĩka here dice ndĩmĩnyitĩte ngingo ũguo ngĩra nyina wa Nderitu ũkonyite mũting'o agĩũka akĩmĩnyita mũting'o akĩmĩthiũra ũguo gũkũ gwa kĩmani gũkũ kĩanda rĩ nĩkuo guokire kanda ĩho ĩtagwo thiong'o. Thiong'o nĩyo ũhoro wa ng'ombe nekĩte kĩndũ gĩtagwo
chemical tagwate nyamå ä yo chemical kä ndå ta kä u agä å ka u nä guo amenyitä ire haha å guo nda akä njä ndä mä nyite ngingo å guo kandä ramä ita ngä mä hihinya å guo akä mä hihinya nda nake nyina nderitwo nyite må tingoe akä å thiorania å guo rita rä mwe ngima ä kä rå ga ngima ä gä å ke hå rä te kande gå tuo thiongo tondå ng'ombe yaroretie ngingo na kå rä a rä thiongo akä gwa hau thä ona akuirwo nä andå a kibikibi akä rorio thibitarä. Ithe wa Nderitu nä arerethera gä canjama kä rä a kä hanä kä te thutha wa ng'ombe yake gå tua kiugo. Rĩu kagombe gaikarire kä ndå mä aka ä no å guo twä na mathä na o macio mbura ĩkiura nene yo nä nyamå ä no mwĩtaga El Nino nä yo yurire yaura kagombe karĩa gakäambä rĩria kå gä a riri rĩu mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũikarĩte haha na nyina wa Nderitu wakwa rĩ ngĩcũthĩrĩria ũguo harĩa kiugo-inĩ gagĩkũnja thura gagĩũka kabunjanĩtie kiugo kwa tondũ twagĩakĩte na kĩrĩa mũtĩ ũyũ wĩtagwo mũrema nũgũ gakĩringa kiugo ũguo gĩkiumana gagĩthiĩ gakĩoya mũtũngi ũguo mũtũngi ũkĩhata haha hĩa-inĩ gagĩteng'era naguo kagereire macani-inĩ gagĩteng'era naguo ũnginya andũ arĩa me mũrĩmo ũrĩa marigagwo kanyina wa Nderitu akuhĩhire atĩa no nĩ marigwo atĩrĩrĩ ningĩ ona nyina wa Nderitu naguo e mũkũrũ rĩ ihenya rĩu rĩothe aruta kũ tondũ marona kamũtũngi igũrũ wa macani gagĩthiĩ gagĩtonyera haha kwa njirani ũyũ nguonirie ũyũ wĩtagwo Mũthecege gagĩthiĩ gagĩtonya kũu na bunjo ndĩkarũmĩrĩire ũguo na thutha ngĩona kwaihũra kĩrũkũngũ kĩnene kũu Mũthecege arauga amakire mũno thutha wa gũkora gwake nja kũihũire rũkũngũ. Rĩu njuge niĩ mũthenya ũcio ndaiguire tarĩ kĩrĩa tarĩ gĩthingithia tarĩ marurumĩ tondũ ndĩrakwĩra ndambire kũrigwo no wagwa gwakwa na ndege tondũ kwaihũrĩte rũkũngũ rũtahana rũkũngũ. Mũthenya ũcio niĩ nĩ ndirikanaga wega tondũ rĩu kamwasi nĩguo akorirwo anjĩra gwitũ to he tũmĩbango rĩu tũu ndakwĩra twarĩ natuo no rĩu rĩ twahũra ng'ombe ĩyo twakinyire ha guka witũ Mũthecege rĩu hau rũgiri-inĩ nĩho twamĩhũrire ĩkĩrũnda karũgiri mwena ũmwe ĩgĩcoka rĩu rĩ rũgiri rwainama rĩ nĩ yarũgĩte yo na magũrũ ma mbere no rĩu rwainama rĩ ĩkĩhata ona rĩu yahata rĩu mwasi arĩ na kũrĩa mbere na niĩ rĩu ngĩtigwo mwena ũyũ ũngĩ wa rũgiri. Rĩu hau nĩho rĩu niĩ ndendaga rĩu ndĩmĩnyite ũguo mahũngũ ndĩmĩnyitĩre magũrũ ma thutha haha ũguo ndĩmĩiki na kũrĩa mbere rĩu ĩikare na kũrĩa kĩrĩa ndimenya ũrĩa ngagwa thiangire tũkĩaga kwĩrana kĩrĩa gũthikanĩrĩria na mwasi akĩmĩgucia rĩu nona nĩ nditũ na kũrĩa kũrĩ we ĩkĩinama rĩu na gũkũ karũgiri nako gakĩgũagũa ĩkĩnanga yanangire mwena ũyũ ũguo ngĩigua rĩu ihũngũ rĩ haha ũguo ikai-inĩ ona kajamba ndarĩ nako rĩ gakĩamba gakĩmerũka karĩa kangĩ gatigarire ngĩgatema rĩu rĩ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ndĩranginyũkia ĩnangĩte kũnanga biũ haha ĩnangĩrĩirie thĩ rĩu mwasi rĩu agĩũka atĩ nĩ kũndeithia mwasi oka nĩ kũndeithia rĩ ngĩmwĩra geria ũrĩa wothe kũhota nĩguo nyamũ ĩno ĩnginyũkie mwasi agĩkama nyondo igĩrĩ cia mbere ngĩona agĩkama ũguo rĩu nake rĩ ndarĩ na harĩa ekĩraga rĩkĩamba rĩkĩnjĩtĩkĩra rĩu ningĩ maitho rĩu nona ngomete ũguo na ningĩ nĩndekĩrwo kĩrĩa maitho rĩu niĩ ngĩamba ngĩtukanĩrwo na nĩho rĩu ndaiguire andũ nĩ maumũrũrũka tondũ nĩ kwaugirwo mbu guka wa mwasi nĩaugire mbu. Rĩu mũthenya ũcio kũigua ng'ombe yakwa ĩgũka kũrutwo kiugo kwarĩ mwaka wa 2006 ĩno nĩguo ndahingũrire mũrango ũguo ngĩamba ngĩrigitha maitho ũguo makwa ngĩmathigitha ũguo ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ maitho makwa maraira kana nĩ nduma kũgĩire ngĩona Cege na kĩmwana kĩho gĩtagwo Mwangi marang'ang'ana na ng'ombe yakwa ũũ mamĩgerie rũgiri-inĩ ũguo rĩu ng'ombe ĩhatĩte haha nda
ng'ombe katanda wega nake arang'ang'ana nayo rĩu ng'ombe ĩmũkinyĩte ritho na hũngũ nake no mbu arauga akĩmĩtindĩkaga rĩu niĩ nĩguo ndambire ngĩikara hau ngĩrigwo atĩrĩrĩ mwanake ũyũ erirĩrio gũkua tondũ he ũndũ hũngũ ĩgĩkũringa ũguo ritho ĩtobokere ũguo yumĩrĩre haha ikai we ndarona ũguo koguo niĩ ngĩnyitwo nĩ wasiwasi na ngĩkiuga ndĩrorere rĩu nake Mwasa ona ũguo rĩ akĩrũga rũgiri akĩoya rĩu nduthi ĩrĩa twarĩ nayo twabangĩte rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũkũmĩoha na mũkwa ona ti kũmĩkua na nduthi twabangĩte tũkũmĩoha na mũkwa rĩu ithuĩ twĩ nduthi igũrũ yathiĩ ũguo rĩ ngateng'eranie rĩu na ithuĩ rĩu andũ moka rĩu nona rĩu niĩ ndageririe kũmera makĩrega gũthikĩrĩria tondũ na kũu maugaga Mwasi athire Uganda Mwasi ndathire Uganda direct ithuĩ twekĩte ũguo ng'ombe ĩyo ithuĩ ona tũtiamĩiyaga atĩ ithuĩ tikũiya twaiyaga tondũ rĩu nona nĩguo ndakwĩra korwo nĩ kũiya twaiyaga ithuĩ tũngĩamĩiyire ũtukũ. Mwasi wa Machocha, ĩ hihi woya nduthi yaku wacokire ũkĩrora nakũ? Niĩ njĩtagwo Mwasi wa Machocha. Rĩu niĩ ũguo kũigua mzaya ũcio aranyingĩrĩra niĩ ti kũra ndoraga atĩ ngĩthiĩ Uganda aca ndũkaigua ndamwĩta mzaya tondũ nĩ gukaga haraihu mekĩte ũguo cũcũ witũ rĩ kũrĩa ahikĩte rĩ he mũirĩtu sister yake ũrĩa warĩ tata witũ nĩwe watuĩkĩte atĩ nĩwe gũtuĩka mwarĩ wa maitũ nĩwe mũruna wa guka ũcio rĩu ithe wa Nderitu wanyita rĩu niĩ koguo ndigĩtinda ngĩmwĩta guka atĩ guka ĩyo nĩ guka ya haraihu rĩu niĩ rĩ mũthenya ũcio kũigua cega ndĩrathiĩ gũgĩũkĩrĩria ng'ombe hau ngambaga gagĩkamĩra nyondo ngakĩra kĩanĩrĩrio ũguo wĩ mũndũ kwanja ũngĩkorwo ũnogete biũ handũ honyue kĩndũ gĩtagwo atĩ nyamũ ĩno glucose handũ honyue glucose no wambe ũkunde iria. Ithuĩ kũrĩa twekaga rĩ he mũbaruhia warĩ mũrata wakwa warĩ wana gũkũ Western atwĩrĩte rĩu na kũu rĩ kwĩna macindano ma kĩrĩa ma bull fighting rĩu nĩwona tũkĩona rĩu ng'ombe ĩno ndarĩ na Mwasi rĩ tũkĩona ng'ombe ĩno ya guka wao tondũ nĩ ĩkoragwo na gabunjo fulani rĩ no tũthiĩ nayo tũcoke tũmĩcokie na nĩwona rĩu nginya nĩ twamĩandĩkithĩtie entry number yarĩ entry number 40 itũra rĩu na nĩwona rĩu nĩtwambindĩtwo tũmĩrĩhĩre tondũ tũtirĩ itũra rĩu nĩguo rĩu ĩkorwo ta rĩu nĩ ta away match yathiaga nĩtwamenyaga akorwo nĩ gegũcinda tondũ kũringana na tũbunjo tũrĩa gakoragwo natuo. Ũguo niĩ rĩrĩa ndoire gatuthi gakwa rĩ niĩ ndathire na kũrĩa gwĩtagwo twathiaga Bungoma hĩndĩ twathiaga Bungoma bull fight ĩyo rĩu niĩ ngĩkinya kũu nĩgetha ndĩmahoe apology manjokerie ngiri ciakwa 20 twarutaga ngiri 20 tondũ macindano macindanagĩrwo ngiri 400 unaona ciarĩ ng'ombe kĩndũ ng'ombe 48 tondũ itũ yarĩ namba 40 rĩu ng'ombe gũgĩtuĩka ng'ombe rĩu niĩ ndakinya harĩa ngĩmera ng'ombe nĩ ĩgathĩa nĩ yaga na jamaa ũrĩa tũrarĩ tũke nake rĩ ũrĩa ararĩ guide wa ng'ombe nĩ akinya nguothi rĩu matietĩkagia makiuga rĩu mbeca icio nini rĩu niĩ mbeca icio manjokeirie ngiri 20 rĩ ngĩthiĩ ngĩiga marĩ na kũrĩa Entebbe kũrĩa kwa Museveni kamarĩ ngĩtindĩkanga kuma 206 ũguo 206 207 208 rĩu ndokire 2018 Mwangi we njiguaga nĩ ambĩte akora agathiĩ na kũrĩa Uganda na gũkũ gwĩtagwo Kampunuera Kampududa Kampala ĩyo kũu nĩguo athiĩte kũndũ gwĩtagwo Entebbe kũu nĩ kwambire agĩthiĩ akĩiga wĩra wa marĩ ũkĩhara rĩu nĩguo hĩndĩ aracokire mwaka wa 2018 nĩguo aracokire gũkũ na mũtumia na twana twĩrĩ. Mwangi aratwerethera atĩ thutha wa gũikaranga kũu nĩguo acokire akĩhinga biacara yake thutha wa gĩthurano kĩa Uganda. Marĩ kũu gatiagĩthirire thutha wa gĩthurano gĩa kũu Museveni arehewa na atĩa tondũ ndarikana marũa na mũndũ wĩtagwo Bobi Wine
erirwo anyite rũthingo ambĩrĩrie gwĩka atĩ wine and coach akiuga wĩra ũcio ndangĩruta. Nĩ wĩigana kũigua Chege nĩ anyitwo? Chege nĩ ndaiguire nĩ anyitwo, kwanja rĩu athire thibitarĩ, nĩ ambire agĩtwarwo thibitarĩ. Ĩni koguo niĩ Chege no ndĩmwĩre pole tondũ niĩ ti wendi wakwa ng'ombe ĩmũkinye. Ũrakinywo atĩa nĩ ng'ombe? Atikaba ũkinywo nĩ gĩcogo. Guka wa Mwasi tũtingĩamwĩrire tondũ rĩu nĩwona ithe wa Ndĩri twekĩte ũguo ndangĩiguithĩka, no nĩ tuonaga twathi na kũrĩa coke rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ tũroke na mbia tũmwĩre kũrĩa tũrarĩ ndangĩrega gwĩtĩkĩra. Ũhoro wa Chege ndingĩaria mũno tondũ Chege ti warĩ na mahĩtia. Mahĩtia nĩ makwa na ng'ombe yakwa tondũ kũringana na ũrĩa ndamĩakĩire ũndũ ĩtangĩrũgio, wanyita. Koguo he handũ yathiĩte ũguo ĩkahata, hau kũigua yahatĩte ndarĩ, nĩ niĩ ndekĩrĩte kĩhĩnga ũguo. Nĩ handũ ĩngiumĩra no ũrĩa mamĩigĩte rĩ, nĩkorwo nĩ kũhota kũingĩte kĩongo. Rĩu rĩrĩa ndamĩtire ngĩmĩta kairũ ĩkĩmũringa tondũ auga nĩ ndĩramĩthamia. Hihi mũtũrĩre wa njera ũkoragwo hana atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra ithe wa Ndĩritũ kana guka wa Mwasi, wa mbere nĩ kwamba kũmũcokeria ngatho tondũ rĩu nona rĩu ndamũkaĩra rĩ nĩwe ũrokire kũrĩa na arauga nĩ akĩnjohera na rĩu procedure ĩrĩa ĩkĩrũmagĩrĩrwo ĩrarũmĩrĩrwo. Niĩ ndĩmwĩre rĩu anjohere na nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũguo athiĩte na mbere na kũndekera na nĩ aranjĩta ũguo tũkarangia rĩu akaheanga tũmotaro. Na niĩ no ona njeci ĩrĩa ĩngĩ kũu niĩ no ndĩmĩre kwĩhutĩrĩria kĩndũ kĩa mũndũ ti wega, ti wega ona hanini. Niĩ nĩ ndĩrona rĩu nĩ tũngĩathire tũikare thĩ na guka wa Mwasi tũmũtarĩrie na ndangĩaregire tũthi na nyamũ ĩyo ĩkarũwe na kũu bullfighting. Nĩ angĩetĩkĩrire handũ ha rĩu maũndũ mau macokire gũtũkora. Hihi ciugo cia mũico mũngiuga atĩa? Niĩ Chege nĩ ngoretwo na ihinda rĩa kũmwarangĩria ũguo ngĩmuonithagia njamba ta ũcio tondũ rĩu etindagia njamba kanua. Mwangi nake nĩ okire we ndarĩaga nyamũ ici, ndarĩaga njamba no nĩ agucagia we kũgucia rĩ nĩ namba. Ta rĩu he hĩndĩ aingĩte harĩa hakwa mĩũ-inĩ ndigagwo kahe kĩhinga kĩrahĩa hau, akaruta iratũ akaingĩra hau kĩhinga gĩkambia kũhĩa. Koguo anake aitũ tũngĩmahe motaro no makorwo marĩ anakega thĩinĩ wa institution ya itũra rĩrĩ society. Wagi wa mĩtugo kana kũingĩrania na mbatoni njũru nĩkuo gĩtũmi kĩnene na gĩtumĩro kĩnene kĩa andũ aingĩ gwĩkora kũrĩa njera. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo makĩhanĩka kũrĩa njera? Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ kũrĩa njera na magekora makĩananga mĩaka yao ya wĩthĩ thutha wa mahĩtia marĩa mekire, me mahĩtia manini kana manene. Mwanake ti Chege tiga nĩ tha cia ithe wa Ndĩritũ angĩtũire acayagĩra kũrĩa njera. Ngĩribotera tabarĩra ya njera-inĩ citũ, njĩtagwo Simon Kibe.